Onia ati it doesn't matter kuria urathomera ona ukithomagera thukuru ya day no vituke. Thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kũrekererio, mathukuru marĩa arutwo mainũkaga o mũthenya nĩ monanĩtie maumĩrĩra mega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa thukuru wa Kĩrĩmunge hamwe na Kĩaritha mekĩte wega makĩria. Yakenu muno ni undu wa day schools, na tukiaria ũhoro wa day school ingienda kũriganĩrwo nĩ Kĩrĩmunge secondary school arĩa matũmĩte tukene ta andũ a Kĩrĩnyaga nĩ undu wa ciana icio inya ira performire wega, twins, the two sets of twins, na arĩa maronanirie atĩ gũtiramata kũrĩa umĩte. Ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩonanĩtie kĩeha kumana na maumĩrĩra moru kuma kũrĩ thukuru iria nene na iria ciarĩ igweta na iria nĩ cia gũkomwo, rĩu akiuga atĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩ gũthondekwo gũthuthuria mathukuru maya nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Sleeping giants in Kĩrĩnyaga, and I want to quote them here without fear or favor. Ndathomeire Kamũirũ secondary. I'm impressed with the performance. Gĩtarĩ augĩte mwaka mũhĩtũku mũrutwo ũrĩa wekĩte wega makĩria kĩgeranio kĩa KCSE aumĩte thukuru-inĩ wa secondary wa Gathuthuma ũrĩa arutwo mainũkaga o mũthenya, na mwaka ũyũ mũrutwo ũrĩa wekĩte wega aruma thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrĩmunge. Na no twende kũmenya nĩkĩ kĩratũma Kamũirũ instead ya improve nĩ gũcokera coka na thĩ, nĩ ithuĩ ta leadership twĩrinde kũmuthikĩrĩria arĩa mekuo thĩinĩ wa leadership ya cukuru nĩgetha matwĩre nĩ atĩa mangĩenda twĩke nĩgetha Kamũirũ secondary na akina Kĩrũgũya boys, kina Kĩaritha secondary school, all those schools iria ira perform below expectation kana below their capacity, matwĩre nĩkĩĩ mangĩenda twĩke nĩgetha ma perform na ciana citũ ithiĩ na mbere na gũcaina. MCA wa Mutira Kĩnyua wa Wangui nĩaranĩire mũbango wao wa kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ na gũtigĩrĩra mathukuru mothe nĩ maheana maumĩrĩra mega, gũkũ akĩenda arutwo arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ cia kũinũka kwaga kwĩiraga na kwĩrutanagĩria mũno makĩria mathomo-inĩ mao. Otogo Mheshimiwa Gĩtarĩ uga nĩ tũrĩigua twĩ let down nĩ some of our giant schools, especially Kamũirũ secondary school kuria tuwe nĩ thukuru ĩrĩa ĩna history ya gũkorwo ĩgĩproduce andũ aingĩ anene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Njiguaga magetwo sleeping giants nĩ arutwo arĩa mabatiĩ gwĩka